Rũgano rwa kwambĩrĩria na gũkũra gwa taũni ya Meru rũkirĩte mwako-inĩ wa nyũmba ĩno ya museum ĩrĩa nĩyo yarĩ nyũmba ya mbere gwakwo nĩ mũthũngũ ũrĩa warĩ DC wa mbere akĩmĩhũthĩra ta waikaro na wabici yake o hamwe na wabici ya DO wake. Meru Museum nĩyo yambĩrĩrie nyũmba ya mbere kĩrĩ Meru Town. No tiũmba kũgweta history ya Meru Town ũtakũgweta history ya Meru Museum. Yakĩtwo na mahiga na ĩkanyorokio na ndoro ona gũtuĩka nĩ yacokire ĩgĩcokererio yahana ta ĩkũmomoka no mũbango wa mwako wayo ũrĩa wambĩtwo. Ceceni-inĩ ya borithi ya Meru ĩrĩa ĩriganĩtie na museum ĩno kũrĩ na nyũmba ĩno ngũrũ ĩrĩa yahũthĩkaga ta igoti hĩndĩ ya mũkoroni. Mĩaka 110 thutha ũcio maũndũ nĩ magarũrũkĩte na njĩra nene na taũni ĩno ĩgakũra ũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wayo ũrauga nĩ ũretĩĩra. Meru iko na tauni nne zile zimemeki mji wa Meru. Tuko na township ya Gĩtĩmbĩnĩ, tuko na township ya Makutano, tuko na township ya Gakoromone na tuko na CBD. Hizi zote stawi kutokana na institutions zile tuko nazo. Kiangalia taasisi zile siko za elimu ya juu, diploma na degree kwenda juu, tuko na 14. Hamwe na ũguo kũrĩ na mĩkawa mĩnene ĩrĩa ĩngĩhota kũnyita ũgeni mũigana mũnene wa andũ kuma na nja. Meru twaweza jivunia na kuhost hata wageni wakitoka wapi. Conference kubwa kama ile ya Devolution ilikuja hapa. We were able to host them kwa sababu tuko na mahoteli 27. Ningĩ kũrĩ na wabici cia ũheani wa motungata ma bata ma thirikari iria itungataga andũ 250,000 arĩa maikaraga gũkũ. Si ati tutatoka kaunti ya Meru tuende tukatafute KRA, kura, tena mambo kama hiyo. Na kuona ũrĩmi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marũgamĩtie kaunti ya Meru kũrĩ ona thoko ĩrĩa nene mũno yacio arĩ ĩrĩa ya Gakoromone. Inahudumia kaunti jirani kama Samburu wanakuja hapa wanakujia chakula, kaunti ya Isiolo wanakujia, kaunti ya Laikipia wanakuja hapa, Tharaka Nithi, hata Ukambani hapa. Thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Kiraitu Mũrũngi ĩkoretwo ĩgĩtwarithia tabarĩra ya kũnina rũkũngũ kũgerera ũthondeki wa barabara na njĩra cia magũrũ. Katika vitongoji mbalimbali vya mji wetu vimefanywa ukarabati na tumeweka kabro na ukienda unakuta kwamba watu wanaweza kufanya. Bodi ya mũthubarĩ ĩrekĩrĩra kwagĩria rĩera na biacara nĩguo kũgucĩrĩria aigithia nao ho kuona Meru nĩ yambatirio gĩkĩro kuma mũthubarĩ. Tunaona kwamba kuma kingine 10 na okuja haitakuwa inajulikana tu kama Meru Municipality, itakuwa inajulikana kama the City of Meru. No nĩ kũrĩ na aikari amwe ta arĩa marĩ icagi-inĩ iria irigicĩirie taũni ĩno ya Meru ta Majengo na Mjini maraigua matirĩ marakinya harĩa mahagĩrĩire kuona matirĩ maragĩa na motungata ma bata. Hatuna maji, hatuna mahali ya kutupa takataka. Kuna wengine wako na manyumba ya matope na hiyo ni mambo serikali inafaa ituangalie, na pia barabara ziko mbaya. Kwa devolution imeleta development chache, lakini kwa hakika hiyo miaka yote tumekaa ukiangalia area ya municipality ya Meru inatakana iwe imepiga hatua ya kimaendeleo kabisa. Thirikari nene nĩ ĩteithĩtie harĩ gũkũria taũni ĩno ya Meru ĩkĩnyita itemi maũndũ-inĩ ta kwandandũra mĩtambo ya gũte maĩ ma gĩko ĩrĩa thiĩte ĩgĩkundĩraga kumana na wongerereku wa andũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.